Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gwa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ tabarĩra nĩ ya kũrunga igĩrĩ tũgakĩhoka atĩ nĩ wagĩkorwo ũkĩnyita ciugo cia ũndũire witũ twĩna mũtonyi witũ na nĩ ngatho mũno na ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũgĩcokia mwĩhoko we wĩmenaga kũrunga igĩrĩ nĩho tũthiaga na mbere na gũkorwo tũkĩĩra atĩrĩrĩ we uremena ukeyona wi muru kuri ungi warĩ mũru makĩria maku na akiamura kana akiuga nĩ ekuoya ikinya rĩa gũkorwo agĩcenjia na thĩinĩ wa studio muthi twĩna Pastor Paul Ngure na nĩ wa kanitha wa Grace Glory Ministry na eha nigetha gukorwo agitwira kuri umire aya ri mwendia wa njohi na endetie na kunyua njohi cia ibango muno ona mutumia wake amwira amuhingurire biashara amuhinguragira ya kwendia canga no ni agikorirwo agitiga na agicokereria muturire wake akihonoka na ni athiaga na mbere na kwariria anake mbeũ njethi kwanza muno a guku gwitu agikuyu ni makuite muno muthamaki akamariria njohi gaitwo no kiria aranjira atiriri ona njohi yaitwo ri roho uria wi thiini wa njohi ndungihota guitwo no uitire we na nikio haha na nigetha atuhe rugano rwake na nigetha tukorwo tugicenjia rurire rwitu tondu ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga mbere ndaya Pastor Ngure uhoro wa rucini die na uru ni ngatho ni undu wa guka kuria umire kuhana atia kuria nyumire guthi na uru ona mutumia wakwa na ciana ni cihire ngeithi na guku Kameme TV ni twageithika muno na ni kwiciria ni marerorera na ni twageithika muno na twatiika muno ni undu wa kuguka ni andu ingi muno makoragwo matekwenda kwiyumiria no njamba iria cia yumiria na gukorwo makiuga makiaririria maundu ta mau nigetha guteithia mundu ngiri ni mwikwiragwo Ngai ageragiria mundu kigeri-ini nigetha ugateithiriria mundu ngi ugekora hau no mbere ndaya rora kamera ino na bemwe ukorwo ukigeithia mwiroreri umwire witagwo atia umite ku na niki wikaga mwiroreri wa Kameme TV ni njitagwo Pastor Paul Ngure wa Kirago na njariru itura ritagwo Kirima na Kirima hagatati ga handu hetagwo Sofia na Kaka kure Nyandarua County na ndathomire cukuru ya itagwo Murajao Primary School gicoka ndaumire thukuru ya Murajao Primary School baba kihura transfer kidwara mwena wa Kiriu Valley ngithomera cukuru ya Kimwaro Primary retaruni ngithi cukuru ya Prosper Primary ngirikiria ku ndarikiria kundu kundacokire ngithi secondary ndathi secondary yetagwo MCA thini wa secondary yetagwo MCA ndaingira ku ni kundambire kunywa njohi wega biu tutanambiririe kunywa njohi ri warerirwo family yanyu ni ciana cigana gwitagwo kwao ithe tuciaritwo tu ciana 11 turi anake 6 na iretu 5 na gwitu twarerirwo gicagi 11 twatigitio umwe tutuike twari kirabu kia mubira inifu no reserve gutari gwitu na kora twashirirwo gicagi yetagwo gicagi kia marewa no tore okio icagi tiari andu matigaga icagi tondu ati family yao yari werap baba ndikitwo ira akurithia otho uri taru ria gicokire transfer githia kiandikwo kundu kambuni-ini gwitu twena thina muingi muno twehubagira na hema no hema yari ndaruku ni ndirikana wega muno hema yakorwo ĩ ndaruku na ni twakiritwo ni ndaa ure ciana iria uri ndaa na ukari ni ndaa ya nguya ikorwo ya hoiti ya mutwe ikorwo ĩ ndaa njiru ona ndirikana ndarugamite paredi thukuru ciana cikanjorota kau ugacia ni gathia no ni ndarauga kau kambatite uguo ni ndacia gokite guotario uguo ni twarire thina muingi muno turi anini na maundu ma muthemba tocio uguo baba ni athia akahita athia baba wanyu ni kurithia arithagia ng'ombe ciene kana cia thirikari cia GK no athia akahita nigetha tuone gia kuria ni athia akirima kuhita no angiathire kuhita kirima ni acoka anyita thwari goka to ni ciakana ni gukwitwo ri nie na nie nyama ciahithagwo gwito itara ngere andu nyama ciithitwo kuri itara mami akahura murogai wera ni nyama itara thoguo ndekunyitwo riu maundu ma muthemba tocio tondu tutiangiahotire kwigurira nyama no baba thire kuhita nigetha tuone nyama ya kuria matuko macio mate niguo hindi yo mamu wanyu ni kuri marimaga mami hindi yo no kuri marimaga hindi yo tutie na mugunda to twikara gicagi no kwi migunda andu yetagwo ya wangaine andu mathia makarima magacoka mauka gicagi na ni mwathomire na hindi yo thukuru ni yari habu ni twathomire no guthoma na mathina actually matuko macio kwa na mathina maingi muno twathia na iratu tutiakorwo na iratu hindi yo andu mathia maguru matheri iratu ciacoka ukathutha mutheri wathia ukahingo ugathio na mbere uri ihicie umagiriria gikahingo gikeumiria guthie na Kenya na gitaruku kihuritwo iraka ona no wiciri ni design ya umite iraka toru kihuritwo iraka na thutha
no ngenda kumenya muciĩ wĩna thĩna nĩ hĩndĩ akĩraka kĩhũrĩtwo gĩkahũrwo kinya haha mbere kiraka ungiona kĩahũrwo thurarĩ haha mbere umenya muciĩ ũcio wĩna thĩna so twari na thĩna gwitũ muciĩ mukirerwo nĩ mũkuma gĩcagi kana mũgũtũra gĩcagi nĩ twacokire tukiuma gĩcagi mĩgũnda ĩkĩheanwo ya Salient mwaka gwĩcio kwari mwaka wa 1972 tũrĩ tũmwana tũnini mĩgũnda ĩkĩheanwo tũgĩthama tũgĩthiĩ mĩgũnda-inĩ twathi mĩgũnda ĩgũ baba acokire yaheanwo nĩ thirikari nĩ thirikari yaheanire mĩgũnda ĩyo tũgĩcoka rĩu tũgĩthaa nĩguo baba acokire akĩona wĩra Kĩriũbarĩ agĩthiĩ na kũwĩra hĩndĩ ĩyo ũrĩ cukuru wa primary kana cukuru wa ĩrĩa tũrĩ cukuru wa primary twathomagĩra thukuru ya Mũrĩanjaũ primary school tuma tũgathiĩ mũrĩa kuma gwitũ gũthiĩ Mũrĩanjaũ primary school kilomita 3 no twathiaga oro magũrũ nĩguo twacokire rĩu twaikara Mũrĩanjaũ primary school na atifos gukarĩ munyui wa njohi mũrũmu etagwo Bashara ũrĩa rĩu niĩ nduĩtwo niĩ etagwo Ngure Bashara njĩtagwo Paul Ngure nĩ wetagwo Ngure Bashara Ngure Bashara ndarĩ mutumia nĩ atiganĩte na mutumia wake matukũ ma tene mũno na no ũndũ wa kũnyua njohi magatigana na cũcũ rĩu baba marerirwo nĩ guka wiki tondũ matiganĩte na cũcũ no guka nĩ nyua njohi mũno tondũ nĩ ndika hĩndĩ anyuĩte njohi akiuga inyuĩ mũkonyuma thutha mũroitĩka ta cukari ũyũ na nĩ arĩa gĩcigo nditũ mũno mũndũ wĩtĩtwo ta niĩ ndakauma njohi-inĩ tũrĩ mwana nini na arĩa othe metĩtwo ta niĩ gũtirĩ mũndũ wĩ mutumia raiti nao yani thĩinĩ wa family ya guka nĩ ndamenya kwĩ Ngure wĩtagwo wa baba ũhoro wa Bushi na no munyui wa njohi harĩa arĩ he Ngure warĩ wa baba wa Ndemi Ngure nĩ akuire na akuire arĩ o mũrĩu rĩu so Ngure nĩ rĩtwa rĩmwe rĩendete njohi mũno na we wĩtagwo Ngure na niĩ njĩtagwo Ngure ona kwa guka riko-inĩ ndirikanaga gwake mũciĩ nĩ arugaga njohi akaruga njohi na aruga nĩ akĩngundagia tondũ njĩte tũtarĩtwo rĩake ũguo hĩndĩ ndathiaga gakunda gacoi ka guka o hĩndĩ ndathiaga gakunda gacoi ka guka o hĩndĩ gakunda gacoi ka guka ngagĩkena mũno tondũ wa kũnyua njohi ya guka nĩ augaga kunda gaka akanjĩra rĩke mwana kĩrĩ nĩgetha wakĩnyuaga o ta niĩ no rĩu ndianyitaga wayo ũrĩa kũrathiĩ na mbere ndwamenyaga icio nĩ ciugo nditũ mũno ndiamenya nĩ ciugo nditũ mũno ũgĩkũra ũkĩrĩkia form 4 ngĩkũra rĩu ndĩ secondary kũ rĩu ndakorire ndaingĩra secondary ngĩkora ndathiĩ ngoya njohi na nja kũrĩa rĩu twakorwo na ũkũ Eldoret Kĩriũbarĩ ngathiĩ ngoya njohi na nja ngoka ngenderia ciana thukuru arutwo thukuru njohi nĩ ndikanona ndaiyĩte cukari wa thukuru tũkĩruga njohi na cukari ũcio tukiruga njohi na kĩrĩa na cukari ũcio wa thukuru ciana ciathi rabu kwa kemiko imwe ngaringia ngahe ciana nĩ ingĩingĩrire rabu tondũ ndarĩ prefect wa rabu ingĩingĩrire rabu mwarimũ ikare ndeka 10 ataingĩrĩte ekora arutwo arĩa othe mekuma arĩa rĩ ũguo niĩ nĩ ingĩahira arutwo othe njohi mwarimũ aingĩrĩre mũndũ ekuona gũthomithia andũ othe nĩ arĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ manyuĩte njohi ũguo secondary nĩ ndatuĩkire mwana mũndũ no ndarĩ mũũgĩ mũno kuma form 1 nĩ ndatongoragia ciana ndaingĩra secondary ũguo nĩ ndatongoragia ciana nĩ ndatwarire ciana 165 student na gũtirĩ mwana wanjindaga kuma form 1 kinya form 3 nĩ ho rĩu ndahoteirwo nĩ njohi piũ ĩkĩhota piũ ngĩkorwo ndanyua njohi mũno ona ngĩkĩgeranio kĩa form 4 ndagĩkire ndĩ oro mũrĩu na gũtirĩ mwarimũ wetĩkagia atĩ Ngure ndakahĩtũka na no gatuĩka number 1 ũkĩnyua ngĩnyua ĩrĩtwo gĩgeranio gĩgĩkwo niĩ ndarĩ mũrĩu gĩothe ndekire kĩgeranio kĩu ndĩ mũrĩu rĩu ndacoka rĩu mathukuru nĩguo ndacokire rĩu ngĩkĩinũka ndainũka njohi no ndĩranyua rĩu tũkĩnyitana ngiuma hau ngĩũka kũruta wĩra marigiti nĩkuo ndokire kũruta wĩra rĩu ningĩ ndona mbeca marigiti ndonaga oro ngĩnyuaga rĩu rĩ nĩ kũrĩ handũ waruga woka Nairobi atĩa ndoka Nairobi atĩrĩrĩ ndarĩkia thukuru rĩ no ndĩ thukuru baba nĩ andega rĩu nĩ akũrega baba ona ũrĩa ndĩranyua baba nĩ nyuaga njohi ona ndirikana kũu itũ kũngĩaciarirwo mwana kwĩrĩ baba handũ ha kũrehera mami indo cia kũnyua nĩgetha agĩe hinya areheire mami njohi nĩgetha anyue atĩ iria rĩikũrũke kwarĩ kũru mũno gwitũ baba areheire mami njohi anyue nĩgetha iria rĩikũrũke akĩmũra wa boy ndakũrehera njohi ĩno nyue karia gagĩikũrũke na nĩ njohi arehera mũtumia ĩndĩ we mũciaire rĩu maũndũ mahana ũguo gwitũ mũciĩ rĩu ũkiuma wokire Nairobi atĩa Nairobi ndokire thutha wa kũinũka twarĩkia thukuru rĩ nĩ ndacokire ngĩthomithagia na kũu kĩrĩa ndathomithagia ngĩona tondũ nĩ warĩ mũũgĩ mũno niĩ ndarĩ mũndũ mũũgĩ niĩ mathabu ndarĩ mũndũ mũũgĩ na sciences ndarĩ mũndũ mũũgĩ ndiarĩ mũndũ mũkĩgu niĩ ndarĩ mũndũ gũtongoria 165 student ndarĩ mũndũ mũkĩgu ũgĩthoma thomithia ngĩthoma thomithia ngĩcoka ngĩtigana oro ũcio gwitũ nĩ kwendagio karati twarĩ ma karati
ngiinuka gwitu ngiambia wira wa kumathira andu karati ndari mundu mungi ndakihota kumatha karati na ihenya ngamathira mundu karati yao kakendia kona mbia niguo ndoni andu aya mareha karati monaga mbeca muno ngiciria njuka nä biku mbeca icio ciethagirwo riu ngiuka guku riu ndoka guku niguo ndanyitania na andu metagwo akaya tugikinyita nä kaya nä kuga kunywa bangi tugikinyitana biũ na andu acio metagwo akaya riu ningi ngituika munyui wa njohi mũru muno riu kĩrĩa ndathũkũma nganyua njohi hau rĩu ndagĩkorire mwenda wakwa twĩ marigiti riu ngĩkĩmwĩra kũu marigiti nĩguo akĩnji ndakĩmũria andũ ngĩikara gũkũ no kinya ume gũkũ ndũikara gũkũ tondũ ndetĩkĩtie andũ me marigiti na atumia maraya runga ĩrĩa twarĩ runga cine twakomborete kanyũmba ka mbaũ no rĩu kanyũmba gaka twakomborete rĩ ti ta nyũmba nĩ ta nja tondũ nyũmba ĩno rĩ nĩ ya mbaũ na we nja ndikahe twakomete na my wife icoka igacotheri igakora tukomete kotoni ikori ni merara hapo twe kotoni tukomeire gikotoni no iratuona wega twi thiini wa nyumba uguo ndingetirwo nyumba na ndingetirwo nja kiria gigatumire ngurani ya nyumba ĩyo na nja ni ati ni shade na hena mabati no maturiku no tukomete oro thiini riu mutumia wakwa niho anjirie ndimuhingure wira ngikimura wira ndina guo wa kuruta ngimuigira kirabu gia Chang'a riu ngimuhingura kirabu gia kwendia njohi riu na kiria gatuma ndimuhingure nigetha faida ĩrĩa yoneka nganyua ukanyuaga faida ĩrĩa mutumia waku athũkũma na kĩamĩtĩ nĩ ndawa rĩu kĩrabu kĩu twaigana mutumia wakwa rĩu niĩ ndatũra ndĩ mũrĩu rĩu ndatũra nyua no warĩ kauta-inĩ nĩnjũĩ nĩrathikĩrĩria harĩa arĩ tondũ mĩcemanio twĩka hamwe nake we wĩra wake warĩ wa gũikara kauta-inĩ acapurayage na ni ngarehaga o tũkĩnyuaga kinyagia faida twarĩ na mũthuri wetagwo gacuĩrĩ ona nĩnjũĩ gacuĩrĩ nĩwe twaigĩte kĩrabu tũkĩnyuaga kinya faida rĩu twanyuaga faida na tũkanyua kinya capital o tũgĩcokagia riu mutumia wakwa akiruta wira ucio twi hamwe nake we no urio marigiti kana riu we ni watiga riu watuika manager wa riu ndatigana na marigiti riu ndamba kura riu tura manage riu kirabu o tukinyuana ku mukuru wa runga tugacokie ngatho na thiini wa tabarira ya kurunga igiri twina Pastor Paul Ngure na niwe arathie na mbere na gukorwo agitwira rugano rwake ari munyui muru wa njohi no igua araraga makinyua makihingurira nginya mutumia wake kirabu gia kwendia Chang'a makanyuaga nigetha akanyuaga faida na gakigurage ni mundu umire kundu kunene muno na tugakiona mbegu njithi aingi ni morite thiini wa Chang'a na thiini wa njohi cia kurefia ona ciageria guitwo itiraitika thiini wa ngoro ciao tondu irio thiini no marithie gucietha na nikio turakwira ugikorwo na kiuria o giothe no ukorwo kinyitanira na ithuĩ tuhurire thimu kuhitukira na mbeo maguru-ini ma TV-ini yaku na no ukorwo ugitwandikira ndumiriri ngui hihi wina mwana kana we umwe wao na no wende gukorwo ugitiga tuhurire thimu na ukorwo kiuria Pastor Ngure kiuria tugithie na mbere riu ni mwanyua kirabu ni gikuhingwo kana muguthio na mbere thutha wa kunyua njohi ihinda inene ri niguo riu ndacokire ngĩigua oria mundu angĩigua ni anoga ni undu no riu ngĩciria atiriri uria ndeciria kuhinga kirabu kiu ri ndecirie twahingire o muthenya ũmwe hwainĩ nginyua stoko yothe tugikara thĩ tukiuga tutire njohi ĩngĩ tũkwendia tũkũnyua yothe kinya gathira ĩrĩa yothe yarĩ mĩtũngi twanyuire ĩgĩthira ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩrĩrĩ twarĩ na njohi ta mĩtũngi ĩna twanyuire ĩgĩthira njohi mĩtũngi ĩrĩ twanyuire ĩgĩthira rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ njohi ĩno yathiaga kũ na nĩo njugaga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmire mwĩcirie kũhinga no ũrĩa mũndũ ũngĩigua atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩwanogia ona ndiahingire atĩ tondũ atĩ ndĩa kũndũ kũngĩ ndĩrathiĩ na hindi yo ndeciria kuhinga muthenya ucio ri ndigo surprise Chang'a andu etagwo Hajenga ndina tubuyu twiri ndengerete kwa Jenga na tubuyu twiri twakwa twa Chang'a ri ngikinya handu hari kamukuru he handu hetagwo Woodcraft mukuru wa runga ngigwa ndagwa handu hari ruiri ngituria maru ndina tubuyu twiri twa Chang'a ngigwa ndorio atiriri wathie ko tondu kuete mithiko miritu uguo ngiuria andu makihituka ngiuria atiri muranjuria ndathi kuna mirigo eno miritu murakenyona ndina kitiga tubuyu twiri twakwa twa Chang'a na andu matiranjariria ngicoka ngiukira ngithie ngiitirira Chang'a yakwa kurira thia ngicoka ri ndokire ngikora ngigwa hau ringi ngituria maru ngigwa thauti yo ringi wathie ko tondu titikite mirigo miritu uguo ngimera nie ndire kindu nguite ona ki no tubuyu twakwa twa Chang'a no tu nguite na ngionoreti actually ngicoka ngiukira niguo ndokire ndakinya handu hetagwo Woodcraft mwicori ngikora crusade yari nene muno hau yakaone bishop wetagwo Absolute Ndungo baba I salute you ngimukora hau agika crusade wiki ngima gutihonokete mundu ngithie njoete moko iguna tubuyu tugite twakwa twa Chang'a akihoera ngihonoka na bangi ihurite muko hindi yo ndaira icira ta ikomishare muko cia bangi to ndari omwendia wa bangi sta ikomi cia bangi ndari omwendia wa bangi ndari mwendia kari muno wa bangi to na one ndagucagia muno ndari mugucia pio mugucio retagwo ngurikuma wa bangi reke tuwe thimu imwe nigetha tuthie na mbere hello Bangapi yo
Nwake ni kijana msafi kuma Kirinyaga. Kijana msafi Kirinyaga kuhana atia? Tukina ulukia Kirinyaga ni kwega. Nitwacokia ngatho ni kwirorera Kameme. Atiriri urenda kwira pastor atia? Pastor ngwenda kumwira aba kwi mundu wange nyene pastor nundu wariri. Family nyingi ciana korona mathina mau. Na kinyenda ikikuro na family ina mathina mau. Niguo. Na korona andu kinya ona andu anini matarabota kwiruta undu ni ucu. Niguo. Ngwenda pastor tukariria atiriri abotire kwiruta undu ni ucu atia? Na mundu re mwanake wa mbeu njithi arenda kuma undu ni ucu wa njohi kwi mundu ithindani wa mira tondu mbathira ni maingi kwi mundu ithindani wa mira kwi mundu ithindani wa bangi. Niguo. Mundu ucio ngimutethia ati nigetha abote kwiruta undu ni ucio ari waruruka tondu njohi undu ya pastor anyuaga ri niguo ni aruruka niguo na mukwina andu megukume anake me andu yuthi nini me thiini wa ruruka riu magwitanirwe ni maguka mao aciari mao niguo angi matethia ati nigetha mabote kwiruta undu ni ucio niguo Ngai arathime wange sina arathime Kameme ni muratwika wega muno amen na pastor ucio Ngai amurathime amen. Leke tuwe thimu ingi. Hello. Yo. Utire na oru wa maitu kuhana atia? Ndo ya ngoma ni ukirire wega. Ndageitheka muno muthikiria wakwa. Kurigana rĩu arona njohi kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũmeruke thĩinĩ wa gĩbũrũri kana thĩinĩ wa andũ arĩa marakoma nĩguo ũndũ ũrĩa angĩkoma kĩari na thirikari nĩ kũgĩrĩra njohi ĩkwegĩria thĩinĩ wa Kenya nĩ egũkorwo agĩtwĩra no kĩrĩkari othe amana na twarĩgathire tũra mũkirai nĩ ngatho reke tuenge. Hello. Agacie mwega. Nĩ kwega mũno tũrarie nao. Ngeto ngurathika na nĩ ũrĩte mũno ko ũrathiĩte ha? No gũkorwo ndĩ busy. Nĩ wega gwetha ũboco. Ũmũthĩ twĩna Pastor Ngure ũrenda kũmwĩra atĩa? Ndaikoretwo ngura hindi tagwo ngura karekeretwo ngure. Mũrĩ hakuhĩ kũnyitana? Mũgeithie mũno. Ngura nĩ ndakugeithia mũno. Okay, nĩ ngũria kwa nĩ rĩrĩ. Hihi andũ arĩa manyuaga rĩ. Angĩona mũrĩu rĩ. Nĩ amũgaragĩria atĩa kana itemi rĩrĩkũ eka nĩgetha mũrĩu ũcio atige njohi na kana hihi ndetanaga makrusade akarĩria ndũrĩrĩ kũnyua njohi nĩguo itemi rĩrĩa atemaga nĩgetha arĩa manyuaga matuĩke a kũmũrũmĩrĩra onokorwo mũndũ ndegũtuĩka pastor atuĩke mũcirika wa kanitha fulani nĩguo Ngura thengio tindia thayũ niĩ ndatigĩrĩra wathiĩ crusade na wĩna bangi na wĩna tũbũyũ twaku twa canga ndakinya crusade-inĩ rĩ nĩ waigua nĩ ngũgwĩte handũ hau makarũĩ torio wathikũ tondũ na mĩrigo mĩritũ ngĩcoka rĩu ndathire crusade ngĩhoerwo nĩ Bishop Absalom Ndugo wa Kenya Redeemed Church Kayore ũcio nĩ waniacire ini thĩinĩ wa Kristo Jesu ndarĩkia kũhonoka rĩ ngĩthi kanitha wathire ũgĩthiĩ ũturĩtie maru kana wambire guthikiriria nie ndiathikiriirie kindu onaki ndathire njoete ibũ ciakwa iguru uguo to Bishop nĩ tũkwarĩtie nake rũcinĩ gĩoka Kameme ndathire njoete ibũ ciakwa iguru uguo ngĩthi njugĩte ndĩra kũhonoka akĩhoera ngĩhonoka ahora ngĩhonoka akĩndengera kwĩ pastor wetagwo Shoba Musa kanitha ũrĩa ndathire ndarĩkia gũthini wa kanitha ũcio rĩ nĩ ndathomire ta wiki ta igĩrĩ ngĩũria atĩrĩrĩ andũ magauka gũkũ kanitha-inĩ andũ maihũrĩte irabu ngĩigua ũru mũno ndĩ provoked ndaririkana kirabu twara kuo tũkĩnyua na andũ matiroka kanitha-inĩ nĩguo ndambĩrĩrie kũigua ndĩna mũrigo wa gũthiĩ kwaria andũ arĩa me kirabu moke kanitha ndatiga wahonoka ũgũtigĩte mũtumia waku kirabu tucoke mũciĩ kirabu to nĩ ndahinga rĩ rĩu mũtumia nĩ atigana wĩra wa kirabu wainũka hwainĩ ũkĩmwĩra nĩ ũmũhonokire ndainũka rũcinĩ hwainĩ rĩ ngĩmwĩra nĩ ũhonokire rĩu biacara nĩ twahinga ndamwĩra nĩ ũhonokire mũtumia nĩ amakire mũno tondũ ndanungaga ũru mũno gũtirĩ mũndũ mũrĩu onungaga wega kuma iratũ kinya kanua ndanungaga ũru mũno angeci rĩu mũtumia akĩnjĩra we ndũngĩhonoka
ngithi kwe pastor wari hau neighbor wetagwo wa mubea waturite hau hoya rucini ucio no ndakorire ngimure nie ndahonoka onake ndangetikirie nwira nie ndahana to mbeca ni ndonaga muno no ndathiana maratu mataruku ndathiana shati ndaruku guo ndaruku wina mbio hithite na guku thiini tigakiyo no nduraikara ta mundu raikara hana ta nyamu na muruki urarunga muruke muru muno riu ngikira mutumia ndahonoka no mutumia wakwa ndahonokire oro hindi yo ne ikarire reta ta mieri 6 atahonokete ona utuika ni ndacokire ngimuhunjiria akihonoka riu ukuhonoka murute biacara iriku kana murire agaki riu nie ndahonoka ri ndacokire marigiti na akiambirie kwendia nguo nicio ambirie kwendia iria ndagia niwe riu uguthi kumugurira kana mwaikarire the mukiguithaniria riu mundu angiuma kwa njohi imejitiriri ndahota akorwo akimake decision cia gutindikiriria tondu mundu ahonoka ri ndahonoka ati agakurwo oro rimwe aca athiaga akurite gradually riu nie no kumurira muri wo tutigendia njohi ringi na ndikendio ringi guku coko marigiti uthie na mbere kwendia marigiti kuria twatura aicoka kwendia gitunguru giake na nie ringi shift actually ndambire ngi shift ngithi kwendia iria gicoka ritaruni ngithi kwendia marigiti hindi no uragithie kanitha hindi ndi ukanitha no ndirathie o hindi ona gutuika ruo ndathi kanitha ri no ndaiguaga kwenda kunyua ni ndirikana kwi hindi ndathiete ngikinya kirabu-ini ngi ugukorwo na minyunyura murango wa kirabu hindi mwe ngigua nyotete biu ngigua muthi no kinyanywe ngithi ngioya munioro iguru kirabu ngioya iguru ngigucia muruki wa kirabu guo arevia rake makinjira ngithi be ndurahonokire uma guko ndukaingire nio manyingatire ngiuma oguo no ndaigua desire kunywa njohi no ndaigua ni kuhurana wahurana nayo no ndaigua kwiririe in fact nie gutiga kunywa njohi ona ndio muthuri wa kanitha no ndaigua kwenda kunywa njohi na ni kwenda kwaria kuri andu aingi muno me kanitha-ini athuri a kanitha na ni maigua desire kunywa njohi ucio ti roho muhuthu kuma thiini wa mundu no Ngai aingirire riu ri mutumia wake na mutumia waku tondu nake mwanyuga nake ri no eguthi na mbere na kunyua kana nake ni egutiga kana ni agerire mathina actually mutumia wakwa ni ndamutinde tondu onake kwao ri ithe no arugaga njohi uguo nake kwao no anyuaga cohi roho ucio nake arutite kwao uguo twanyitanire waithingi na waithiurura uguo ari munyui wa njohi na kwao ni akunda kwona ni gwitu ndakunda tukinyitana no ruhinde ndahingire kirabu ri mutumia ndambiririe kunyua ni atigire kunyua njohi akiingira biacara cia kwendia nguo riu ri reke tuthie thiini waku kwambia kwaririe andu niki gia tucungiririe kana wambirie ha ndarikia kuhonokanie ri niguo ndoririe atiriri andu magaga guka kanitha irabu-ini kuihurite andu ngigua ni ngwenda guthi kwariria andu acio mari irabu-ini ni ndirikana he muthuri wa hituka hawa itu wetagwo aui ni arigite gukua no angwikuire muthuri wa kanitha tondu ndacokire ngimuhoera akihonoka muthuri ucio ri twanyua orona akiona there before ahitukagira andu ciana ciothe ikamuma thutha ngiona muthuri uyu ri ingimuhe ciringi ciakwa o ta 20 o muthenya ri no to develop relationship nake na rita roni ngakimwaria na honoke oguo ohituka ngamuhe 20 ohituka ngamuhe 20 ohituka ngamuhe 20 ohituka ngamuhe 20 agathi kunywa ohituka ngamuhe 20 no wendo no urakuhaniriria tondu muriu kindu kiria kinene endete ona umuthi aria marathikiriria ri muriu endete wendo oria mundu athira kereria mutumia wake na njira wendo akimwinire muriu wothe endete wendo ona aria othe marathikiriria tha icare marendia canga yao aria meirabu-ini nie ni nyendete muri gukira mundu uria ungi wothe muhuro wa riua so thutha wa kumuhe kibao kiu matuko maingi ritaru ni acerendire na akihonoka riu niguo ndonire ngiambiria riu kuigua ni nguthi kirabu ngakora arethi me kirabu-ini ngamageithia no muranyua guku nie ni njui mukina mathina maingi kuri andu meguku arwaru kuri andu meguku magete mbeca ona cia kunyua matire rekei twende Ngai tondu oheanaga ri no amuhe redio gakihorio kirabu tugakihoya ngakimahoera makahura rohe makauga pastor coka guku niguo ndonire na ngakundu kwina wira munene ingihota kuruta niguo ndathire oro uguo ngiona atiri na no nyambie kubanga micamanio ya refi ngameta hamwe ngamera uria twanyuaga njohi na tugagicamania ni ndirikana mucamanio wakwa wa mbere ndekire mwaka wa 2008 mucamanio wa refi wa refi riu uguthii ukimeraga kana aca no kumeta ndamete ngimera ukai turianira hamwe tware hamwe ri tukihoya hamwe twire Ngai atiriri onoko no urakinyua ri kwina mirimu urabatara kuhona koguo Pastor Ngure urenda kuga kindu kiria kinene arefi matari ni wendo matonagio ni wendo arefi kindu kiria kinene matonagio ni wendo reke tuwe thimu tuthi na mbere hello hi turaria ni samkaise kuma mwena wa Gitugi ni ngatho ni undu wa gututhikiriria urenda kwira pastor atia kwenda kwira pastor na tawira mwega muno niguo
tondå nä kå rä nä uguo rauga nä kå rä ona andå mageragia gå tiga maå ndå make makaremwo igakorwo rä ngä må ndå aonoka nyua njohi ndaraigua gå tiga ngarokä ora å roka nĩguo ngauga tungatä nä aruta wä ra mwega nakinyä rä o hau nĩguo kameme gå kwä igå rå må no nĩ thengio mũno Ngai amũrathime nĩ gũtwĩrorera nä thengio må no tinjire o nawe hello Hello. Hello, tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Maria na Wanjirũ kuma Naikuru. Wanjirũ ũhoro wa Naikuru? Na mwega biũ. Ndwagĩka wega nĩ ũndũ wa gũtũrokera. Na ndakena nĩ thimũ yakwa kũingĩra kũu. Nderetio yanyu rĩ. Nĩ yatũmangia na mwĩhoko. Nĩ ngatho mũno Cirũ witũ. Nĩ tondũ baba witũ ndathikĩrĩria kĩrĩa tũrĩ ona baba witũ hatirĩ na tofauti. Tondũ ithuĩ tũreretwo na njohi. Nĩguo. Andũ a mĩaka kĩndũ ĩnana nĩ 10 hau. Nĩguo. Niĩ nĩ ndoĩ kũruga njohi ĩyo. Rĩu tondũ no niĩ nĩ ndakĩhonokire. Nĩguo. No nĩ mĩaka ya hau ũguo gatene. Nĩguo. No rĩu tondũ baba witũ no anyuaga njohi nginya ũmũthĩ ũyũ. No mwĩna mwĩhoko no agagĩtiga nĩ mũmwaragĩria. Ndĩna mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe no akahonoka. Airĩtu arĩa mwanyuaga nao nĩ wamarĩirie? Niĩ ndianyuaga njohi. Zima sauti hapo. Hello. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Ingĩona mũirĩtu anyuĩte njohi nĩ njiguaga ũru, kana ingĩona mũrebi wothe nĩ njiguaga ũru. Nĩguo. Ndaririkana ũrĩa yatũthũkĩirie mũciĩ. Nĩguo Ngai nĩekũmũcerera. Geithia kana kau mũno. Geithia kana kau mũno. Nĩgũkageithĩka nĩgenaga. Nĩ ngatho tindia thayũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere. Na hihi we wĩna mwanake na thĩinĩ wa arĩu aingĩ matikoragwo na thimũ tondũ nĩ mendirie. Na mũndũ wĩna mwanake hihi kana mũirĩtu ũnyuaga nĩ amũhe thimũ arie na mũtungatĩri na nĩgetha makorwo makĩaranĩria. Na no thengio nawe nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwarĩrie tondũ no ũragĩthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩarĩria mũrĩu. Tũgũkinyĩtie haha weta mũcemanio wa rĩu. Ndeta mũcemanio wa mbere rĩ guokire arĩa 5 tukĩrĩa mbũri na tukĩrĩa nyama cia mbũri magĩkena mũno maigua makenete mũno tondũ ndathiĩte irabu-inĩ nĩkuo ndametĩte makĩigua makena mũno ngĩmahoera matiakĩhonokire hĩndĩ ĩyo no nĩ maiguire makena mũno gĩkeno kĩrĩa ndonire makena nakĩo rĩ ũndũ ũcio nĩ wanencouragire mũno ngĩona nĩ ndĩbangaga mĩcemanio ya mũthemba ũcio nĩguo ndaikarangire tũgĩcoka nĩguo ndakorirwo ngĩhoya ngira andũ makahoya. In fact mũnini wakwa ũrĩa mũnini wakwa kanitha-inĩ gwitũ onake ndamũrutire o kĩrabu etagwo Pastor Karanja na njoo nĩ arathikĩrĩria harĩa arĩ akorwo soko mjinga harĩa Rũngai ona ciarĩndĩ wa gwitũ wa kanitha onake twamũrutire o kĩrabu kanitha witũ rĩ nĩ warebie na andũ maumire kĩrabu kĩrĩa ũrebi-inĩ 85% ya kanitha ũrĩa niĩ ndeithagia Rũngai nĩ andũ arĩa maumĩte irabu-inĩ na makagarũrũka. Na hihi kanitha ĩyo ĩkoragwo ha? Ikoragwo harĩa ongata Rũngai harĩa Kware stage hau stage ya Kware niho kanitha ũkoragwo. Rĩu nĩ mũthiaga irabu-inĩ? Niĩ kwa satani irabu-inĩ thia kinya ku kwanza rĩrĩa ndĩrabanga mũcemanio thia ngaikara thĩ na arebi kĩrabu-inĩ tukahoya nao tukaranĩria nao ngamahoera mĩrimũ rĩu nĩ kũkũngĩ kaĩ mũndũ atathiaga kũrĩa wĩra wake ũkoragwo. Niĩ wĩra wakwa wa ngaici ũkorwo irabu-inĩ ona tarũ mĩcemanio ĩyo bangĩte kũbanga thia kĩrabu-inĩ tukarĩ na mwene kĩrabu ngamwĩra nĩ thengio nĩ wĩra ũyũ ũkĩrĩ naguo nĩ wega na nĩ thengio tondũ mũndũ wothe wĩna kĩrabu akoragwo pastor nĩo matamenyaga angĩ nĩ mĩtume ungĩna mũndũ ahota gũcokereria andũ acio othe angĩ maoka makaina ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ waro na nĩ njohi maranyua gũtirĩ kũndũ gũkorwo na praise and worship kari torebi-inĩ atungatĩri na ndungatĩri cia Ngai cia bata ndigaru tha ici ciĩ njohi-inĩ ũguo nĩguo njũĩ nĩ wa Ngai. Na rĩu reke Pastor Ngure tondũ rĩu we ũgĩthiaga harĩa wahotithio kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ũkĩenda kwarĩria arĩu kana arebi anake mbeũ njĩthĩ mekwambĩrĩria hana thĩna mũnene wĩha? Niĩ ũndũ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene biũ wĩhorĩ tondũ nĩ ũkũririkana wake tũcoke thutha hanini our dear president rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ harĩa njohi ĩno yagerera na harĩa njohi yaingĩrĩria bũrũri akĩona biũ bũrũri mbeũ njĩthĩ ĩrorete gũthira akĩrakara na hĩndĩ ĩyo akĩrakara ũguo ithuĩ twarĩ mahoya kanitha witũ ma thikũ 60 tũkĩhoera ũndũ ũcio makũinga kũrĩa na kũnyua akiuga atĩrĩrĩ imwago yote ari ena marakara maingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yake na ũngĩthira irabu-inĩ ici nyingĩ wa ngaciri cikorwo ciandĩkĩtwo wines and spirits
tafsiri yake na githũngũ nĩ kuga atĩrĩrĩ ndibei na maroho iyo nĩyo tafsiri yake. President rĩ augire wine ĩitwo spirit no waitire gũtirĩ spirit tiga no itirwo nĩ andũ meithe spirit rĩ spirit ĩhũranagwo nayo nĩ andũ meithe spirit. Rĩu ũgakora atĩrĩ bũrũri ũyũ witũ no nĩ tũrarũa na njohi current rĩrĩ thirikari no ĩrute wĩra mũritũ mũno ĩhũthĩre mbeca nyingĩ mũno cia gũita wine no kanitha ũtangĩ initiative na andũ arĩa othe mena mũrigo wa gũita spirit bũrũri ũyũ gũtũrwo ũrĩ ũkombo-inĩ tondũ ũkũmenya ũkorwo nĩ ta irĩtu agĩkũyũ makĩendio rĩ handũ hothe mũirĩtu wa gĩkũyũ na tayo wake ciũkendio ũkũigua baba wanyu akirauga atĩrĩ na njohi ya athuri na athuri nĩo mena authority gũtirĩ mũirĩtu wa gĩkũyũ wendagio ona ũthoni ũrĩa ũrathiĩ thaa ici athuri marĩrigia metĩtie njohi niĩ njũragia athuri atĩrĩrĩ no kinya mwĩtie njohi mũkĩendia mũirĩtu mũtiĩtie kĩndũ kĩna uthamana gũkĩra njohi ona no mwĩtie ng'ombe mũkĩrie no mwĩtie mbũri mũkĩrie no rĩu njohi rĩ na mũgũtige njohi tigai atĩ no gatigĩra ciana twĩtige atĩ nĩgetha ikanyuaga wana ciatigwo mũhuro wa riũ hau twĩna mahĩtia mamwe manene mũno ona okorwo andũ aingĩ no muge nĩ ũgĩkũyũ rĩ no tuge nĩ ũndũire witũ no ũndũire ũyũ tũngĩũrora wega rĩ harĩa werekeirie andũ aitũ na harĩa werekeirie bũrũri ti handũ hega orona hanini. Ta rĩu wangĩcũngĩrwo kũndũ ta Central kwĩna tharĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore na tharĩ hukire ũrĩguo tũkiuga rũru rũtarĩ njarũ nĩ gũthira rũthiraga no nĩ tũbatiĩ gwĩciria atĩrĩrĩ hasa kĩrĩa kĩranina rũru rũrũ rĩ nĩkĩ kini nĩkĩ kĩratũra marũru rũthire nĩ tũbatiĩ gwĩciria hau mũno na niĩ to me njohi ĩno twetagio na twathiĩ ũthoi-inĩ ĩno tweregire tugetia njohi kĩu nĩ kini kĩmwe kĩnene mũno gĩtũmĩte rũrĩrĩ rwitũ rũthire. Koguo nĩkĩo kĩratũma rũrĩrĩ rwitũ tondũ ũngĩkĩrora mbeũ njĩthĩ andũ arĩa makoragwo marongoreirio nĩ njohi ici cia ibango na nĩkĩo mũthamaki hihi akĩrakarĩte mũno tondũ nĩ rũrĩrĩ rũrahuka. Nĩkĩ gĩtũmi na hihi kĩhonia kĩha? Ngwenda kuga atĩrĩ ũndũ wa mbere wa Ngeci kĩhonia nĩ maita merĩ. One, nyambe njuge he kĩndũ gĩtagwo choice in life. Niĩ tarĩu ndĩ mũtungatĩri ũmũthĩ ũyũ ingĩenda kũrara borithi thĩiniĩ rĩ nguoya banga gũthiĩ hardware ngũre rũhiũ thiĩ ndeme mũndũ kĩongo ndare thĩiniĩ ĩyo nĩ choice yakwa ya kũrara thĩiniĩ. Ũguo kwĩ mũndũ ũngĩnyua njohi nĩ choice. Wa kerĩ kwĩ mũndũ ũnyuaga njohi tondũ nĩ spirit aikĩirio ta ĩyo yarĩ gwitũ thĩinĩ wa mũciĩ na niĩ rĩ thutha wa gwĩtĩkĩra Kristo Jesu rĩ na kwĩĩtĩkĩra atĩ niĩ ndĩ mwĩhia ona wanyona niĩ nĩ njũrĩte njĩra tondũ rĩu rĩ ũngĩmenya wega biũ nĩ ũrĩte njĩra rĩ wega nĩ gũkira ũguo rũgame magomano ma njĩra wĩyũria atĩrĩrĩ njĩra ĩno ndĩragerera rĩ njĩra no ĩno ĩgeraga andũ othe tondũ gũkũ mũhuro wa riũa gũtirĩ mũndũ warehetwo nĩ Ngai by mistake wa Ngeci mũndũ wothe warehetwo nĩ Ngai gũkũ mũhuro wa riũa rĩ arehirwo thĩ kwa ihinda ta rĩrĩ agekĩra bũrũri wake maũndũ marĩa mangĩhota kũrehe ũgoci kũrĩ Ngai na kwĩ bũrũri wao. Ũguo gũtirĩ mũndũ bũrĩ wĩ gũkũ mũhuro wa riũa mũndũ wothe angĩkire ecokere tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15 mwari wa 17 mwana ũrĩa worĩte indo ciake ciothe kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ akiri ũguo akiuga atĩrĩ when he came back to his sense agĩthikĩrĩria gũtirĩ mũndũ tarĩ junction yake ya gwĩthikĩria yũrie njĩra ĩno ndĩragerera rĩ njĩra no ĩno andũ othe mageragĩra njĩra no ĩno angĩthikĩrĩria ũguo nĩguo ndethikĩrĩirie ngĩcoka ngĩkĩigua rĩu nĩ ngũkĩhonoka na ndahonoka kũrĩ andũ aingĩ mahonokaga makaga gũteithio nĩ ũhonokio maybe nĩ tondũ wa kũ-influence nĩ arata no ũhonokio ũngĩwĩtĩkia kinyi ndũgwĩtagwo kanyue njohi rĩngĩ aca mbegũ ĩyo nĩ ĩkũragwo nĩ hinya wa Ngai tondũ ĩkorwo kwĩ wine and spirit rĩ gwĩ spirit ĩngĩgũkũragwo kwa njohi na ũrũgame kwa Ngai wega na ũgatuĩka mũhano wa mũndũ mwega. Njoke njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũraga akora biũ angĩthikĩrĩ no acoke gũtirĩ mũndũ ũrĩte agathiĩ kũraya. Na hihi Pastor Ngure rĩ kwĩna mũndũ wĩ mũciĩ wauga thĩna mũno nĩ wendo kwĩna mũndũ mena mũrĩu mũciĩ na mũrĩu ũcio nĩ akoragwo na wendo hihi andũ arĩa mena rĩu rĩ magĩrĩire gũkorwo makĩmakua atĩa? Andũ arĩa mena rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ wendete gũikara ũru wa Ngeci ona acio muonaga makĩnyua gũtirĩ mũndũ wendete gũikara ũru mũndũ wothe no ende gũikara wega no angĩkorwo hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake wa nduma nĩ ũramũhota rĩ mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ angĩhota gwĩkũra na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũra kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ mũndũ angĩgĩkorwo ohetwo thĩinĩ rĩ angĩhota kwĩruta atĩa? Mũndũ angĩkorwo ohetwo njera thĩinĩ rĩ ndangĩhota kwĩruta na kĩona mũndũ angĩikio thĩinĩ nĩ kũgĩrwo agĩra andũ nĩ mathiaga kũmũrora. Rĩu arebi arĩa mohetwo nĩ njohi rĩ atungatĩri no tũthire kũmarora tũmagĩre tigai kũigua thoni atĩ gũthi kĩrabu we ũtaragĩthi kũu kũnyua ndũthiĩ ũmonie wendo ume na atano kũu na nĩ ũkũrathimwo nĩguo bũrũri
Fururi naguo ri fururi wothe andu mabathie gukomena maundu maria matete fururi witu ri tari ona anake aria mena hinya muno nio maranyua njohi tha ici economy ritu ritingithi na mbere aikoro anake aria mena hinya morire njohi economy ricokagiririo ni andu aria mena hinya wa kuruta wira airetu aigo ingi ni cingurindi wa ngeci tondu matiri anake akumahikia anake aria mangimahikia nio morire njohi-ini angi ni matigire atumia tondu mutumia mwana wa muiretu wothe ri aria tariu thie gakora makendia njohi ri ukora mwana wa muiretu athia kwendia njohi ni maundu mana wa mbere mwana wa muiretu angethikiriria age ciana ciake amenye itiriria kindu no aretha otherwise ciana ciake cione gya kuria ugakora ucio ri athi kwendia canga wa keri mwana wa muiretu angikirwo gwethikiririe one ciana ciake murakoma nyumba ya gukombora na ndari mbeca cia guthi kuriha nyumba yo tondu mwana wa muiretu ni athuire thoni muno no endie kinya mwiri wake na athia kendie canga nigetha ahote guteithia ciana ciake ndakaingatwo nyumba na matikage thoni undu wa gatatu mwana wa muiretu angikirwo oguo one ciana ciake itire mbeca cia gucithomithia ati ciana ciake itiguthoma take ndari undu atangika ciana ciake ithome ucio gathi kwendia canga undu wa kana mwana wa muiretu angiona ciana ciake no gukura irakura na itire kundu igaikara matuko ma rucio eke mathabu ehera muuro wa riua ciana itikora mugunda wa guikara no endie kindu o giothe nigetha agure ciana ciake mugunda undu ucio ni ukosaga ciana ciretu ikendie canga niguo koguo andu makorwo makirora maundu matiganite nigetha gukorwo tugicokereria hihi ndirenda waririe mbeu njithi airetu na anake tugithie thiini wa githurano na waririe o ahunjia na nigetha tukorwo tukirikiriria kiugo kia mwisho tukirwo horo wa githurano njuge atiriri no nyende kwari na aspirant yetu othe nie ne njue wega aspirant aingi maguraga njohi makanengera anake nigathe mathi makimaganaga we aspirant urenda giti uragure anake aitu njohi ati nigetha manyue mahote guthi makiugagiriria niwe tuiga atiriri o toria turoiga gutire mundu ukurehe araguri na ganga nigetha one giti bururi-ini wa Kenya ri ona we urahe anake njohi ni twakuhingiriria ndukuona giti bururi-ini wa Kenya na inyu andu etheri thikiri haha njohi mundu anyua ri ti baita irehaga hathara ikuninaga hinya wa mwiri igagute focus cione kiurai nacio ndungihota guthi na mbere uguo ni no ndimwira atiri nie ni kuhonoka na honokire na Jesu akindeithia Jesu ucio wahonokirie ri onawe no akuhonokie niguo ni ngatho muno Pastor Paul Ngure ni undu wa guka Ngai akurathime uthie na mbere na kwa hihi kiroto giaku gia gukorwo ugikinyira andu aingi ni kiriku kana kiroto giaku kia ministry yaku ya utungata waku ni kiriku kiroto giakwa nie ni banga ugakorwo ni na rehabilitation center ya banga ukorwo ni nayo ri ni agwacokeria micii tweka mucamanio mutumia kuria tweka mucamanio tukari na mutumia atunengera muthuri twaikara nake mwaka mugima thiini wa rehabilitation center tugakorwo tukirugama na mutumia ucio gwake tondu twakuwa muthuri wake niguo twarugama na mutumia ucio gwake muciiri that is tukamwe gia kuria na gia kunywa Ngai ni agutwothithia tondu gutiru undu uria magangai na target itu ni kuhonokia muciĩ ucio riu tukamwe gia kuria na abatara guka ku visit muthuri wake ri ku rehabilitation center ni kuri korona nyumba cia ukoma cia miciĩ agoka magaikara muthuri wake na kwina counselor na ahunjia mari korwo ku rehabilitation center aikara ku ta wiki imwe tugakimariria magaikara ku nigetha muthuri akirwa mutumia wake uguo okone ta thiko ciganona arikia tukamwe tigiti agacoka muciĩ uguo ri future plan yakwa ni ndabanga atiri very soon ni tukugura mugunda na twake rehabilitation center iroto ciaku Ngai wa muoyo arocikinyia theniria na ni ngatho muno ni undu wa guka Ngai akurathime no thie na mbere na kuruta wira mwega ni ngatho muno mwirorerio nawe ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira guikara gucagura Kameme TV muthigi wa ruriri guku ni muciĩ ukaiguaga wi muciĩ na maundu mothe urenda gukorwo makihinga no ukorwo ukinyitanira na ithui o mutungatiri ni uranjira atia ndeu atiriri mweri 22 mweri wa mugwanja ni turahoera githurano kia amani thiini wa bururi witu twakorwo kuria Kasarani mweri 22 mweri wa mugwanja tutongoretwo ni mutungatiri Apostle John Kimani William kuma itura ria Naikuru tukoretwo tukihoera bururi ni tondu wa githurano gia thayu hamwe riu ingera kwira mwiroreri wakwa ruciru umuthi tugacamania itura ria Kasarani kuma rucini thinashara kinya thinashara ya hwaini ni ngatho muno na ni ngatho oro ringi ni undu wa kunyitanira na ithuĩ reke twambe